Ici nĩ njoho itirĩte nyũmba ya Mary Wanjikũ, mũtumia wa ndigwa kuma itũũra-inĩ rĩa Wamathĩna gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, ũrĩa ũkoretwo agĩikara gũkũ na ciana ciake. Nyũmba yagũire December mweri 30, yagwa ngĩthi ngĩhoya kĩandarũa tũkĩoha nakĩo. Rĩu mbembe ciakinya kũgethwo, mwene akĩnjĩra nĩ arenda kĩandarũa gĩake. Rĩu ngĩetha tu mũsamaria mwema, ũka rĩu akĩhũra mabati ngĩkorwo mũnyaka ndarĩ na mabati, akĩhũrĩra rĩu mabati macio. Rĩu koguo rĩu ngoretwo ngĩgirĩka ũguo, ngagerio ũũ, ciĩbarũa rĩu ona rĩngĩ okorwo nĩ wona kĩbarũa mwana thukuru, no kĩo ũrarĩa, rĩu ũgakorwo nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩra. Nyũmba ĩno ya ndoro ĩkoretwo ĩrigicĩirio nĩ mĩanya mĩnene ta ĩno ĩ Rwembea-inĩ, mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura ĩkĩiga arĩa maikaraga gũkũ hatĩka-inĩ ya kũmomokerwo, Wanjikũ na ciana ciake magĩthiĩ na mbere na gũthinĩkanio nĩ thĩna. Rĩu nĩ ndĩrona ũgwati tondũ mbura ũguo ĩrerwo na yaneneha, rĩu nĩ ndĩrona no ĩkũgwa tondũ na mwena ũcio ũngĩ tarĩ njohe nĩ ikĩtie, mwena ũyũ ũngĩ naguo wa thutha nakuo no ĩrathiĩ ikeikia. Ũndũ ũcio nĩ ngũmĩirwo nĩ thĩna wa nyũmba ĩyo biũ, nĩ ndĩrona nĩ gũkũgĩa ũgwati. Thutha wa kũingĩra kũrĩa makomaga tũgakora ciana ikoretwo igĩkomera mĩarĩro, gĩa kũrĩa mũciĩ-inĩ ũyũ gĩgĩtigwo arĩ o kĩroto. Ndingiuga atĩ ndĩna kĩndũ atĩ gĩngĩtwo kĩa nyũmba, okorwo nĩ mĩkomere ya ciana hatirĩ na mĩkomere mĩega, mĩikarĩre nayo ĩrĩ ona thĩna, okorwo nĩ itĩ no nyunĩkangu, rĩu nĩ mũtũrĩre wa kũgiginyana. Andũ a itũũra makoretwo magĩteithia mũciĩ ũyũ gwetha gĩa kũrĩa, ĩndĩ makaremwo kũmateithia gwaka werũ nyũmba ĩno ĩramomoka, magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nditi ĩrĩa ĩ mũciĩ-inĩ ũyũ. Ena mathĩna tondũ mũthuuri nĩ erega kũhurũka, na ciana ciake itirĩ na hinya, na ena twana tũngĩ twa mwarĩ, onake ũtarĩ wĩra. Nginya irio gwetha nĩ thĩna tondũ nĩwe ũthiaga gĩbarũa, rĩngĩ agathiĩ akaga kana akona, rĩmwe tũkamũiguĩra tha, kĩrĩa twĩ nakĩo tũkagayana nake. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ tũma ũteithio waku kana warĩrie Mary Wanjikũ kũhetũkĩra namba yake ya thimũ ĩrĩa nĩ 0710232225. Ũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, nake mũthenya wa mĩthenya hatĩka-inĩ Ngai no arĩmũririkana. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩhoya. Kuma itũũra-inĩ rĩa Wamathĩna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.